Aye. Ithuĩ twĩ gũkũ county 48 nĩyo ya diaspora na tũkamũgeithia na tũkaiga twĩna wendo mũnene mũno wa bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga na tũkera andũ aitũ arĩa othe matũngaga mũkono, arĩa othe matũragia ciũria, arĩa othe matwĩroragĩra, arĩa othe matũheaga feedback, arĩa othe matũrutaga suggestions. Twĩna ngatho nyingĩ mũno cia mwana twĩ gũkũ county ĩno ya 48 nĩ ũndũ wa ũrĩa tũcirikianaga na inyuĩ na tũgateithania nĩ ũndũ wa gwaka bũrũri ũrĩa wa gwitũ. Niĩ ndĩ haha ndĩ gĩthuku wa mũirani na ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Mathu na haha ndĩ na mũthuri ti wa bũrũri wa Munge. Rĩu bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga ũrĩa ndĩmũririkanagia ithuĩ nĩ ndĩmũragia kuma kũrĩa tumĩte, the present day county ya Narok, Kajiado, Nakuru, Laikipia, nginya tũkahakana kũrĩa na Isiolo na Samburu, kũu nĩkuo bũrũri witũ wagema ũkinyĩte. Na rĩu niĩ rĩ, tondũ ndikwenda kũrĩa marĩgu mũno rĩ, nĩ ngwenda tũthiĩ maũndũ marĩa meho thĩiniĩ wa bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga, na nĩguo bũrũri wa Kenya harĩa tũrĩ. Rĩu nĩ tũrona maũndũ maya ma BBI nĩmo madominatĩte maũndũ ma bũrũri wa Kenya. Na BBI ĩrĩa yokire rĩ, twerirwo mbere kwambire kũgĩa na handshake ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe president wa bũrũri wa Kenya, the duly elected president, na ũrĩa wĩhĩtithĩtio na akanyuithio muma, tondũ ithuĩ tũtirirukaga na icaga mũndũ ũngĩ, ona ũmũthĩ ũyũ ithuĩ tũrĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta ndagĩka-inĩ ĩno twĩ haha. Kaa kũrĩ andũ angĩ mendaga gũtwakiusi atĩ nĩ tũramwagĩra gĩtĩo anga nĩ twaiga atĩa, no ithuĩ tũrĩ president wa Kenya, tondũ tũtikoraga na icaga ndũrĩke ĩngĩ yathiire anga kwĩhĩtithio kũrĩa Uhuru Park arinĩkĩd mũndũ wagĩirwo gũcanjwo na treason. No tũraigua angĩ makiugĩrĩrio anga nĩ aici anga nĩ kĩĩ, no andũ a treason rĩ, na treason thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ gũitwo maitagwo. Treason nĩ mũndũ traitor, nĩkĩo ĩno ĩtagwo treason. Ũngĩcanjwo na treason nĩ gũitwo wĩkwo quisling. Angĩũria andũ a Norway nĩ moĩ ũrĩa mekaga. Nowe wethire gwĩkithio guo rĩ, nowe ũĩ kũrĩa Ochuka nĩ kĩĩ gĩatũmire maitwo a Hezekiah Ochuka na Pancras Oteo Kumu na Bramwell Ijene Jeremani, andũ othe a Air Force anake anini. Na rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ we Uhuru Muigai wa Kenyatta ũtũreheire thĩna ũrĩa ũtarĩ wona thĩinĩ wa bũrũri witũ kwanja wa Gĩkũyũ. Ũmũthĩ nĩ tũmaiguire kũrĩa mekũgambaga Mombatha. Ithe Uhuru ndwagĩtũire handshake rĩ, nĩ akũrehe inclusivity. Ũmũthĩ Uhuru ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ wĩthikĩrĩirie na ũkĩrĩ na intelligence ona gũkĩra ĩrĩa tũkĩrĩ nayo, wĩgire kwĩrwo atĩrĩrĩ, tũrathiĩ rĩu federalism, thirikari nĩ ya majimbo. Na majimbo nĩ magĩũke, tondũ rĩrĩ gĩtanda kĩrĩa gĩothe mũndũ ũngĩkĩarĩra rĩ, gĩkomere kĩo, tondũ nĩ ũragĩtũcuthĩire gĩtanda kĩu rĩ, rĩu tũgũkĩrwo nayo gĩkomere kĩo. Ũmũthĩ rĩ, wĩrirwo nginya waziwazi, na akorwo na nyita message ĩyo na yuma yaku, wanjirie kwaria ũhoro wa ngawake TGRC report, ũhoro wa Ndung'u report, ũhoro wa land nĩguo paramount, ũhoro wa absentee landlords, na message ya Uhuru rĩ, yuma coded kwanja nĩwe ũkwaragĩrio na bamĩrĩ yaku. Uhuru wokire ũgĩtwĩra thuraku thuraku matigakũrekie. Uhuru ũrarĩkirie kũneana wathani kwĩ mũrũ wa Jaramogi aratake charge ya BBI, na nĩtũkũrikanĩtie mũthenya ũngĩ we nĩwe CEO wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩkorwo short tiga we, no nĩ tũrona he mũndũ ũngĩ ũrakorwo short. Noguo tuonire nginya memoranda ĩyo ĩthomirwo nĩ Amazon King rĩ, nĩ ya kuonania pace ĩrĩa bũrũri witũ ũracetwo. Na niĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda kwĩra Akenya, tondũ mũnabii ndetĩkagĩrwo kwao na ndaheagwo gĩtĩo, na ndireta ndĩ mũnabii, ũmũthĩ ndĩrenda kũririkania rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ o ta ũrĩa tũthomaga rũgano rwa mũgo wa Kĩbirũ na acege wa Kabosha, anabii arĩa aingĩ, na hihi mũthuri ona no atũtarĩrie mũno tondũ makĩrĩ ethaga ĩ. Rĩu rĩ,
Vurori yito haratororetio. Roretio federalism na federalism ni thirikari ya majimbo. Na ingeenda kumulika ni hanini history na ndimwira de historia dire. Mundu wito Ronald Gallery arwake amagea kadu. Na kadu ni yale ya majimbo. Na munini wake ni ari Daniel Arap Toroitich Arap Moi adu Rift Valley. Na kemodo wetwo mzee Jomo Kenyatta na mzee Jaramogi Oginga Odinga asia na siyao neo makiri inara wa BBI re maithe mao neo mari paonia mwena wa Kanu versus mwena wa Kadu. Kadu ekirehe majibo na age mare haka unitarism. Liguo mwodhi uyu turona maudu magetiri tuwa todu BBI ile hiyo dakika ineno irenda gutua Joho e Kingpin e premier todo kwani irenda kugani maita meri emwe hedo ne Kingi nerege hedo ne Joho western hedo ne Oparanya e kora Nyanza to tikyo no kumi head e no distant to nea uito na idoto tiretora kemenya nea ona machako kora eastern to tiramenya nea ugonugo irenda kugayanio na itaici ri ni ngayanie na nie ngira wanjiku ni atiriri wanjiku giothi ni kireku na ni githake BBI ri ona hede ni ngeimire ri tweriri andu iyo tio BBI ni roka iyo yari yakwamba gu test the ground itondu riri intelligence ni yaheanite na ikaiga ground uri etarie riu ikiamba ikirehwo nyamu ya kwamba gu test the ground ikienda ya kwamba gu create we and them mithako ageria guthakwo kwarema riu ri ni hindi BBI irarehwo iria original ona mutigeterere kindu kingi ati kiria ino ni original igutumirwo thuru ministry ya interior itongoretio ni Matiang'i anga special di kana niwe prime minister kanu na ora utuika ati ndonie merwo matigathiage micemanio-ini ri na hau Uhuru ri nie ngwiraga wekawega ni weka wega ona kugiria ma ministers mathii micemanio-ini ri ni turonete uria Matiang'i na niwe murakigeria na no akoyo compromise candidate micemanio-ini iyo angi mena wa maro wa Eugene magimithie riu ri ithuĩ Uhuru atukwĩra ni atiriri umuthi uyu wakũrire revolution ĩrĩ ya ciana ciayo ũraheire Raila mandate ũramũrekereria wathani na nĩwe twahete wathani wĩ wika na nĩwe ũkoragwo na rũhiũ rĩu rĩ ngamĩra rĩ nĩ ingĩririe nginya kĩrĩa hema-inĩ na ndũngĩmĩruta Uhuru niĩ ngwĩga ũũ na andũ a Kenya nĩ makanjanji ndĩngĩthuku wa mũirani atĩ Uhuru nĩ akaririkanwe president ũmwe wathanire bũrũri wa Kenya ũrĩa wareka bũrũri wa Kenya watũkane ũrĩa wareka nginya bũrũri wa Kenya wanjie kũgĩa na secession tondũ Uhuru ndakwĩra ũmũthĩ ũyũ twaima majimbo the next step na nĩ wamĩonire wacinda gĩthurano nĩ secession ĩrathiĩ na mbere na secession rĩ na ndakwĩra ũyũ pwani ũyũ kuma mũcemanio ũmũthĩ ũyũ rĩ ora kwanjĩtie kaũndũ kagĩrĩtwo atĩanga pwani c Kenya rĩ kũu nokuo secession na nĩko karoka na nĩko gũpropagĩtagwo na section ĩkwanjia gwĩ secede na yambere gũcicede kuma bũrũri wa Kenya ĩgakorwo ĩ Mombasa kana ĩ Coast Province ĩrũmĩirwo nĩ North Eastern no ĩiguire nginya gũkĩrwo nĩ kũrĩ na proposal ya the first Muslim president no ĩiguire nginya andũ manjia kũgaranio na religious sectarianism na Uhuru we niwe CEO na niwe in charge na niwe urareka maundu ma mothe marekwo maitho-ini maku riu ngirikie nigetha nengere wa bũrũri wa munge ri hendu ngũririkania andũ a gwitũ Mount Kenya region ati Uhuru ni atu sarenda ane atuneana ithuĩ twatigwo tu exposed tondũ ũrĩa Raila arũgamĩte hĩndĩ ya 1997 gĩthurano gĩa 2007 no sorry not 97, 207, 41 against 1, umuthi ũyũ nĩ ũranjia kũhunjio. Na gũtirĩ mũndũ wendete mũgĩkũyũ, gũtirĩ mũndũ twendete, na ũmũthĩ ũyũ Uhuru thuru gũcarenda kwĩ Raila, ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ kwaicorĩtwo,
ta mudo itagwo mugikuyu na niguo mombatha niguo message ire ikuneyanagwo na mutigatuike surprised andu aitu mukiona Ruto at the final end magetim na Raila Odinga na nimuonire nginya arya maretu atirio makomanda agamaina kamanda kamanda inamanda nginya kuneyago microphone yone tari na mugambo nigetha mumenye atiriri uti mundu urahe andu iteyo turatore twiragwo maina kamanda ngandiwe ki kuria kuneyago microphone yetari na nginya na mugambo rau na waburu wa munge ri gitutwarithi hau hangi ndengi muno githuku wa mwirani uguo aria ni uria maundu maria me Kenya marathi na mbere niye jitago wa buri wa munge ndi mbari ya kinuna ndi mumbura na marika mere mawathani niye ndi maina niye ngwenda guthi direct uhoro-ini wa uhoro witu na ndirenda kwira andu itu tondu ni ndiraigua ndi na kieha muno na ni ngwenda kwira andu itu umuthi ndi mere Uhuru Muigai wa Kenyatta ta makama ya ngai Uhuru Muigai wa Kenyatta ni gute mani kade iyo iyo ucio president witu ma ni gute gute kuria tutari tuona nuigua gute agikorwo mutiri mwamenya gute niki Uhuru ni gute Uhuru ni kindu kiuru na ndamwirire kahinda kangi ngimwira wega Uhuru ni gute Uhuru ti mundu mwega ni mundu muru na wathani wake ni wathani wa shaitani na ni wathani wa deception Leo niere niona dikwaria muno maundu make ndirenda kwaria uhoro wa maundu macio marathi na mbere Kenya ndirenda kuririkania andu acio akutangatanga acio marafika BBI ndirenda kumwira atiriri Moses Kuria ekai atiriri tigai gotinda mukifuata BBI you are playing Raila's game tigai kufuata BBI go back to Jubilee strengthen the party in Jubilee tiganai na tukunia tufuate Raila tiganai na tukunia tufuate BBI ici irafuatu we Kuria na Ruto we Kuria na Murkomen we Kuria na andu aku go back to the party strengthen Jubilee party the party which sponsored you that is where you are supposed to go kanathia ne masoke soka ikiamaine Raila ri Raila no ni mwafuata Raila ri you are going to be disoriented just like tukunia tu turafuata Raila just like akina uria awaiguru marafuata Raila tiganai na Raila afuate BBI Kenyans are not stupid Kenyans are going to reject BBI BBI ni tukumikia ja reke wa matide magithiruruka kou inywe coka ikiamaine kia Jubilee tondu kiamaine kia Jubilee that's the first thing that Raila made sure was going to disintegrate na keria mweka inywe ru mwafuata Raila you are playing his game don't play his game go back to Jubilee party strengthen the Jubilee party you and Ruto and the groups go back to Jubilee party because Jubilee party is what is going to make the difference no anyita Jubilee party is what is going to make the difference go back to the party ureke ide mwiri odungi nuona Uhuru Muigai wa Kenyatta Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ri ndirenda kumwira he cannot even argue with me politically todo the politics of Kenya is very simple todo ni agyoka kwa gunani ri ngumuri atiriri Uhuru ugire ni uko ni ugwakira andu nyumba cieha Uhuru cannot explain haya ngumuri atiriri Uhuru no ugire ni uka ni ukanengera yuthi wira Uhuru dagiuga ni yuthi ri kwa hete wira Uhuru ni ngumuri atiriri ni ugire ni agriculture ndu ni tuko tu self sufficient na irio umuthi ugutire irio Locust irete irio Kenya by the way did you know kule mundu rahirwo mbeca cia locust arari arathi raitiriria mai locust and nema aitiriria ici nogo mage arathi raitiriria mai locust andu aitiriria dawa arareka locust irake riu locust ici raigwe ciebu haya riu ri kina ndiroria ni atiriria andu a Kenya Tugu tolore turi moyo ginyari. Tare ure, let me tell you. Ogerara na Bible. Locust is a sin. Locust. Ikora gwari kirumi kuma kwe mwene nyaga. Locust. Locust iti kora gwati shioka gwaro uguo. Furi wito ena dhena. Hekedo. Mwene nyaga raka letio nikio na hizo. Nado ne meko hota. Nadhirikariyo ekeari horo wa BBI ere. Matire maradho dekera adokore hizyo shikuma.
Haya, ni murona nige kwena murimo umerete shaina. How our government, Uhuru Mukiari Horoa BBI, Dada Ramudho Dekarakana kwena dawa, they have not put Chinese people into quarantine. Mashaina maroka Kenya orea mekweda todo ne nyakero, todo wadua Kenya tuedete nyakero, nyakero wagi ingira guituli. Nyakero wagi ingira guitu tukorago tumaina meide, tumeraga welcome sir, na modoshi wa tulehera dawa, na tulehera mirimo. Leule, tukiali horo wa BBI, mirimo ila ingira guitu, na adu ni meko huta. O tukiali horo wa BBI, kadeno itaguo urumu ye wa Kenyatta, ugu amuira. Ino kada negote, doyo mudo negote. This is the worst thing that has happened in our life. This is a bad omen. Uhuru Muigai wa Kenyatta is a bad omen in our country. Ona mwene nyaga areda muone, shaitani uri ahiyano. Dirikari ino ya Uhuru ni areda kolibirira adu wa Kenya. Mumenye shaitani uri akoragu wa kihiyana. Mumenye o shaitani na wadhani wake, ukoragu wa hiyanatia. Todo Uhuru cannot convince you. Ona dhirikariyo yake degi convince modo ati uria eki ili adu wa Kenya. Le ule, njine gosoka legede mwiri ati ili adu ito. Maudu masho towa mwiri te hau kafere. Muga soka kathuthe ini mukona. Tare ule he modu raju uriti ati ili. Ati tuhe president ito getiyo. Okay, gakiuga president no aheo getiyo. President ula ni modu agiru niku heo getiyo. But muga antura mugu the under the belt. That's what they say. But let me remind you Kenyans. Mudu raya besa siasi ya nasito siya sukuru. Mudu urekete besa siito siyo ikorela. Besa siya damu. Besa siya employment. Besa siya mafegi. Besa siyo de nani ulego mego de arero. Ne akore ya guito. Ate ni akore ya mobada matiha adagaido. Ne meme go da yumeta kore ya kikambala. Ya saiso. Na kore ya taveta. Iti yete ginyamali indi. Eka di kostu. Yani raira augete. Uhuru the owner province. Mudu utuyega gedeba keure muna da kojira atiriri. Ushiti mudu utuko vete under the belt. Mudu yaga beso ogu. Mudu utu misleadete in this kind of way. Mudu utu misleadete adhiyage kutuwekaga ati mudu. Maria maitome na value. Ah, irofolo riwe na value neke faki. Ake witerera adhe ta shaitani adi value of our society. Ushiti mudu wago nekohe oge teo. To me, respect is a two-way deal. Traffic. It's either you respect me and I respect you. No, you don't get jerate ni yego hegeteo. Wewe muisi, wewe mwana wagati, wewe oranga kohe miguna, na fasti ya kuigera. By the way, miguna is still outside. A Kenyan citizen is suffering outside. Dirikari neno ya Kenyatta. A Kenyan citizen. Mudo ushiariru Kenya ragi yoku igira Kenya niki. Tolo ni arako figa siyasa. Tolo ni arauga wedule mudo muwega Uhuru. Let's, our MPs and senators, can we start campaigning that Miguna comes back home? Miguna is a Kenyan citizen and is not supposed to be suffering wherever he is. He needs to come and see his family. He needs to come and see his uncles. He needs to come and see his aunties. That is our Kenyan citizen, and he must be allowed to come back home. Dirikaria ya nyumorogate ne mumu banete from Africa. For what reason have you banned Miguna? Even if he doesn't have a traveling document, he can come with a one-way document and get it at the airport. Adhogwe itore ya moka a Kenya re. They get their visas at the airport. They get their visas at the Kenyan airport. Why don't you let them get Miguna come to Kenya and get his visa as a Canadian visa? In Kenya, why are you lying to Kenyans that Kenya, that Miguna cannot get a visa or does not want to take a traveling document? I will campaign for my brother Miguna and Uhuru Muigai Kenyatta ya gavu dhirikari ya kundego te, dhirikari ya kundekedo kioru, na dhirikari ya kundadeagi unego kukoro kiheo support ni mudu wode. Me, I'll tell, na negosho kerarege, go back to Jubilee. You have an alternative. Na nyige, Rumai Ruto gomora Rumai Ruto ni mwero ni mudhuri yoyo, of which I support. Ruto has a political choice. He can join Raila. Na idwere, na idwe toko na uruge koyo, toko isoletu, tutueke adu wagotida hautuke rolero otabisha, tutueke adu matari na korea mali, todo idwe we never made good political choices. Noni ige Ruto is a gentleman, and Ruto is a person who can lead Kenya. That one I can tell you.
na diloga atitondo ni dramu support tondo ni drama ni ati no court mudo corrupt. Nobody in that government is good. I will say that. Ekede kiriye ha ujuge kiroro manya abo. Kiroro manya abo. Na mumenye uhuru ni gute. Eh. Ejera.